my kai taka sikaboko no no ngemoria BBI rathi ate ndangekwira acha do you know if you want to be complete human being no mwako we triangle Kana we triangle kale miene ethatu nigetha ukorwo we complete human being ukorwo we spiritually well up physically well up and emotionally maundu macio mangiaga andu aingi makoragwo na kiraihu muno gia spiritual side of it Ngai Jesu matuine riu ni BBI ikuo whether you like it or not na 2022 ni guthura ki mutaongeria haya neke tukuingira ni siasa nicio ni siasa no kore mugoga ninge ukanitha ndo ndakuinganio na siasa ni acho cio atiriri kehumo kanithari by the way doi the word politician kumete hari word polity mundu ucio ni mundu odepopulataga one side nigetha populate the other side riu ndona tarugithe ndona andu a kiereweke na tagataga everyone want to depopulate one side and populate his side na niende pastor my work is to depopulate hell and populate heaven ndagwiraga tire ngiri kuite kimira karago muto yurete aki ni ngehunjagia kure Joy Center kure umone gutia gutheka atitirenge ngiri kuite kimira ni muto yurete aki ujagia kure Blue Spring na woka Blue Spring maundu makoma mechonja kanitha witu witagwo Home Glory Joy Ministries no in short witagwo Joy Center kuni kuogoragwo guthomithagia andu a baba ngamareithia makahonoka magathie kwa Ngai makahotha ngakua ugakua muhothi ikarana riogo na Ngai riu we ndungithinika tondu na tiwo Kenya andikite riu ndungithindikana ndungithindikira no ndo mwaka wakwa wa mirongo hakuhi 3 uguo no uri amuhothi turutaga wira ucio nani ndurikuaga aria mahonoka acio tigagira Ngai acio ndu na tini honokanaga ni una wira wakwa takire kuhonokania ati ndindengira ndu honoka ni utarake honoka ndeithike wahonoka ni urateithika ukona muoyo no wahotha ngeka nyina wae ruguo thicingira amazi ure budi tugatarire mbere agatingira thire wa ndere tito ya muthenya wa umuthi ngahari he ure atheka siasa mundu ndathekaga mundu ikawa serious ikacio ni nike gituma jitwo mundu wa Joy to ni ndiaragiria andu ma ni ona ingethi mathiko akirio muhaka nginya ure kwiriirwo atheke na ti kwenda ni gwikora no ria waigua ni mugimari ehere nai tugucokereria na Pastor Kush tugukorwo tukiaria maundu matiganite no wega gwikenera ni ndawa ya mahindi rahajike mwenyewe na muturire riu he mundu arutire karwimbo aroiga kaba gwikenera haya ndenda gukuririkania ni gukorwo gikunengereria ciringi 50,000 oro riu by the way tutanathie na mbere tondu kuhota kurugamia Kush na tugithie na mbere reke nyambe ngunengererie mbeca tha ici no ureka ati nigetha wigwatire 50,000 thimu-ini yaku na ihenya thimu-ini yaku thi haria ha paybill utume namba kuri namba ya 800-8383 paybill 800-8383 account name wandike Jaza account name ni Jaza utume ciringi 100 wigwatire mweke wa gukorwo kiamukira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi tugietha muhotani turathie na mbere na kwarania na Pastor Paul Kuria wa kuma kuria Joy Center Monica Wajiro namba yake abiri na 0726 ekarigia na 733 niwe muhotani witu wa rucini rwa umuthi ndio kana lainine hello Monica Osemie kwero ati rucini ukafio we mwena uriko ile barada ikuru na ikuruko ikuru habati okay ete wekaga ku tisa tu kawira ka hoteli ugo ukaiga hoteli kana ukandikwo hotelini kwandikwo nyandikito na hau ugo ni mwiruragira Kameme ni mwiruragira Kameme ntaragira koguo ni kugeretie Jaza ni kugeretie haya na umuthi gikunengereria ciringi 50,000 ngika atia Ngai kama kana wewe hotanira ciringi 50,000 Ngai
Hello. Hello. Uciga icio ni gukorwo ugiciamukira ndagika itari kuraihu. O riu turaria nawe korwo warora thimu ni ukuona ciringi 50,000 na ni ciaku ni tondu ni ukigeririe jaza. Gaima. Kabisa. Thank you. Ugie na muthenya mwega. Anyetagwo. Wega muno makire tuko tukenegeria mundu ungi ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri twakiingira twina Kush na ugwika atia ndutengere thimu-ini yaku toguo twakorwo tugikiuga uthii haria ha M-Pesa haria ha Paybill wikire namba ya 800-8383 800-8383 account name wandike jaza utume ciringi 100 account name wandike jaza utume ciringi 100 ni ugukorwo kihotanira ciringi 50,000 ithaa riri twakiingira itana kiuma thiini wa studio rucini rwa umuthi wa mbere athie na ikuru niwe wegwi wa kiria ciringi 50,000 tugicokereria no wega ngumenyithia ati Waterlife International ni kambuni yukite gukuhoneria mathina maria ukoretwo winamo megie mai ukoretwo gitangika ni uhoro wigie mai ndukamake ni tondu Waterlife International ni matongoretie hari wendi wa mai ma borehole guku Kenya na East Africa ona kwa hinda riri ni makoretwo menjete mai ma marima matanyiheire 1,100 guku Kenya ivururi-ini na riu mena horo mwega ni tondu no ukorwo gitoforerwo mai na urihage o kahora ringi ni tondu kire na uhoti ucio munene wa kuruta 100,000 150 mwaranirie nao uretwo maripo pole pole borehole maripo pole pole na riu ndwagirwo ni kumakio ni mai kana ni protein kana ni muci kana ni kuria kambuni-ini kana factory ndukamake itikira gukorwo kihika uthie kuria Ruiru town Waterlife building kurigania na Reli market kana uhure thimu ino ya 0722 730-626 kana 0721 800-151 Waterlife International, we know water is life. Thank you. Tugethi na mbere na ukiraniria na Kush ni pastor by the way wakiari ndugetikira guthaka ungienda kurwita ritwa riothe ritagwo Pastor Paul Kuria no ni tondu wa gutinda ritu ni iraihu muno ukagwo Kush kana tiguo ni waria ma na ni nenda Jesu na ni ndi muhonoku na kiria kingenagia ri ni ndiahonokirio ni mundu ndahonokirio ni Jesu pugo honokio wakwa no Jesu ngeri oro wagu ti mundu ajita na andu mamenye uguo uhonokio ni Jesu heanaga ti mundu na nowe ugika ona ndirathikaniyo ni ani ndiganirwo ati ndu nginya uragithia mwiroreri ni mwega ndangiukire muru tabugeithie mwiroreri ndakugeithia haria hothe uri na ndakugwata geni thiini wa program ino uikare na karamu na uikare na notebook tondu maundu maria ngukwira kinya riro kwa imathe no ndukariganirwo nimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ku ni twakugwata geni hatu na kihumo mu tutire na ngeci wa ngeci athiete lifu ni tondu wa Valentine kwihariria riu atumia nio mathia Valentine muno ithu arume tuturaga Valentine tutuireo tiguke tukora aza ndiratukora mwiritu akende kana mutumia enda kumenya tutuire Valentine ati arume tutura Valentine ni tondu riri arume ingi ni maregire gutua tumia off aratao nona mare gutua tumia o aratao ri magitua andu working mates aratao magitua arume angi aratao magitua tumia angi aratao kugwa tumia magitigwo nja ya kihiko kugu muthuri ainuka mucii gwithamba ndoro yani gukoma ka ndoro kuria guothe akari oka gwithamba mucii no thina uria nake akoragwo naguo ukoragwo mwetereire tondu ndamenyaga ni mwaki aria igirira ki kiongo waikara Valentine wate waima wira kihumo handu hawambe uthi kwi murataguo uramba guka kuri nie nigetha tunyue igana nigetha turie kanyama bypass nigetha tucamanie Rainbow jukuria Ruiru nigetha tucamanie Sports View Kasarani riu ku ni kuona tuikarage kuhinyihagiria mathaa makwa no ni ku ukatene guteanga mathaa ugateanga mathaa ria mutumia waku mutiganie rucini mutinonana no ni mathora ateanga na andu angi no ka expect atiriria ugakura tondu gutire mundu utakuraga ati ni ukamukira reception njega gwaku akire gwakwa utakura huu na hasara juu thank you umuthe reke tuigire thiini wa topic itu muthenya wa umuthi uhoro wigie kuhinyiririka kwa muthuri thiini wa mucii ndiraririe na Wambui wa Mwangi muthenya wa ira ari kuria mwena wa Muranga kahinda kahitukite na muthuri uraririe augire atiriri
thaici athuri matire na mugambo thiini wa mucii ati ona ungihitia ukunye mwana tondu ni ahitia iyo ni bara weigirira muthenya ucio no uthire umire broti ucoke ku hwaini niki igithite na mbere nginya muthuri akahinyiririka o well ciigiriro makumbi-ini ri gitiguo micii uraga niguo ni ndu go wira wa ngo ni uriku kugitira ni kugitira utari he mutumia waku ri no tari he ciana ri maragitirwo no atumia ingi moire muvuto warume ao kiria no tukituma tumenye ni atumia ri ni githuri tuona nyondo you get me no atumia ingi ni wathuri thiini wa mucii na nio atumia thiini wa mucii kuguo muthuri original ri agakoragwo etagwo na githugu kiritaga serving bull wira wake ni kurehe twana no ti kumenya twana tukari yake ya ti kumenya twana tuguthoma atia ti kumenya twana kana ni tutarukire ka ti tutarukire ti kumenya kana ni tuthugumire uriri ka tutithugumire no akariga no tunyamu tuturi ona angiuma nyina gikeno ri bora ni amuheire ha guciarira ri twana tutu ni tukoya nyina na tumuige na njira ya bata muno ni tukoya nyina na tumuige na njira ya bata muno uguo niguo ndakwira tuoe nyina na tumuige wega nawe utindege ukinegana na andu itura makoiga ciana icio ni ciarekereirie ithe ti ithe ciarekereirie ni ithe utenjire muthingi wa gwakwo ni ciana ciake muthingi wa gwakwo ni ciana ukinjwo ni mutumia koguo arume matikwaga kuhinyiririka ni ndinoka akomera ati matikuhinyiririka tikumatetera aca no ni mutumia ngwenda kwira atiriri athikiririe ha inyua atumia thiini wa Efeso 5 muhari wa 22 inyua atumia athikirai athuri anyu o ta uria mungiathikira mwathani koguo as far as muthuri na mwathani en gwathika no na bemwe ni wathikira muthuri o ta uria ungiathikira mwathani koguo utanaroka kanitha-ini thinacara nigetha ukahatire pastor wambage kuhata gwaku tondu mandiko ma Ngai maroiga thiini wa Johana 7:53 o mundu akeinuka gwake mundu gwake na kamuhari kau gathiragira hau ni gaciugo icio ithano o mundu akeinuka gwake mundu gwake pastor ucio wathie kuhatira kanitha rucindi ariinuka gwake na we coke gwaku kuria utanahata na kuria kuma na ndogo ndio kanona niki gituma gikuyu kiuge atiriri atereke ndengere ndaigwa ngania ni aroka gwakwa reke ndengere ngahata mahindi uguo ni kuonania kiari giko tondu mahindi ma hwaini ni kimareka utahatite ungeoya kiundu kiu ritira ri niguo ndikano anyita kuguo mundurume haria arahinyikira ri ni ha inyua thuri ri endagai atumia anyu that's muhari wa 25 inyua thuri ri endagai atumia anyu ota uria Kristo nake endire kanitha nona inyua thuri ri endagai atumia anyu. Now my question is here ni athuri igana mendete atumia ao aingi muno mundu no akiki mundu ayo mwenda ni kuri kuhikia mundu na ni kuri kwenda mundu ya ndungejira ni unyendete na nduranitikira kia kunitikira kia ti kuhembia aca ni guikaraga thutha wa ithaa rimwe ukenda kumenya ka ndi sawa. You are a person who takes care of me. Thutha wa ithaa rimwe ngahura thimu kai kuhurira thimu ka kuoya thimu ino kuhura kandi thina uriku tatiga ino Efeso 5 muhari wa 25 ati na inyue athurire endagai atumia anyu o ta uria Kristo endire kanitha akiruta we mwene ni undu waguo. Ona we ndukirute ni undu wa mutumia waku wirute mukaguo ndakaharakicwo ni your brothers mukaguo ndakaharakicwo ni nyukwa mukaguo ndakaharakicwo ni thoguo mukaguo ndakaharakicwo ni neighbor nikio we wingo ya ugikamigirira ikumbi-ini watigira mukaguo nyukwa na keriri ni nyongo igire ciorogi how am I going to protect my wife nigetha ndimuni ndimwendete ningikinya mucio uguo ngikore murakaru niki ini your brother ukire ha oya jacket yaku na thie andu amwe moiga ati atigana nake no sawa urauga tigana nake no sawa ki katari uthii uingire kwa your brother na fujo na fujo no tiga wera mutumia waku waigua bunduko ime uikare hau ugathi kwa your brother ugathi uingirite ka kamwe sasa ni aje bro wana de
Kajaketi ni ulikirie nako. Akwira ona gwikirite nguo kia andu ino ndariki nako niko gaka. Ukoya ndona nduma your brother. Ndona negania your brother. Oya kajaketi. Ukiuma nja ukaje kuhia ta ndego. Ukiingira nyumba uguo. Tumia kuri kariki. Ndakwa maundu maria ndeka. Ona borithi cio kanduka ndeku. No ni jaketi ciakwa itingituika ciakwa ni mundu guku. Okay. Nduka mutumia higa naite. Higa nyumba. Cokia murango no higa naite. Na borithi cioka. Umuonia hendu weka. Uronia mutumia waku. We we mundu ungimugitira. No okonia your brother we ni guciarana no twaciaranirwo na utire hindi tungitigana oko mami wanyu no ohiteirie mutumia waku ingira era mutumia waku waigwa mathaki ugambu ndukoime twenda gutigirwo kirumine tutigirwo thiu yuhite ingira kwanyu kwa oria mathehe cai muyu goko tie cai ona gutiuma cukari munengiri mwire ndukigure cukari rucio na hathia mutumia athie guthukia ugacoka imo ugoka kambite Ndio kama mudhania kure thina. Kure ndatiga kwana. Kure ndatiga kwana. Niki urenda kuonia mutumia waku. Tondu mutumia waku ni guka okire gwaku. No nyukwa ni guguciara aguciarithia. Your brother ni guciaranirwo muciaranirwo. No aciore tio maguciarire ciana. Ndenda kuonia how important the whole family is. Na weta mundrumeri ni urathakira ha gatagate ka your sisters your brother your na mukaguo na kungihota kari ngai angimuteithia mugie indori mweheria ario mukeikarie reke moko ge gucera gwaku ndikana wanyita kinya mutumia ko yate ni tho ajugo na ajiria atiriri kai ni ndigikarania na nyina kwanje sisters ciake ri sinyonaga ta ndi ngoma ni kinyona hari umuraigiri atiriri ate ndarona thuru ari ciake igiri ndĩreuria atiriri ari cirigene ni njoete kijaru Kile ndathamirio ndi gwakwa mundu akinyange gwakwa ngai ona na itho ajuguna ndu mutumia ucio ni araigua ni mugitire ni mundu rumi uri utareka uguo ri ara expect ati agitio kuma hemuka mugitire no mwende ara expect ati agitio kuma hemuka mundu ndanatinda mundu akinyanjitie kurumana agicoka kwa haico ririri ni aragarura muka akwa kuruke gokora giki niki kihoto giake imo kiu ti kihoto hatiri kihoto sex ekagwo ni tondu wa go celebrate achievement to achieve aigwa eka achievement to achieve kugu ni to celebrate to the sex ini okay na nikio turehitha ciana citikone tugi celebrate tondu itiuma hotoke achieve na kengai ona tugi celebrate ri akona ni wega tuongererekangi tondu woheanaga ona thata no cirutaga wira ucio na gukomania ti kukurehaga mwana ko gukomania ni kukurehaga mwana tungiukiraga na ciana cigana thiini wa thino routine ngihuro koguo handenda atiriri na continuity inyua thuri edagai akono akinyita standard 4 it is present continuous tense tigaruka umuthi gathire kana kaira tigaruka umuthi gathire ate tari guko turaroka Valentine tari mweri 12 ni Friday the sport view niko gatira ngibundithia utuko kinya kwitha icho Deithatu mweri 14 the rainbow haya nanyita na kuothomithie mweri that is mweri 13 mweri 14 muthenya uria munene the Nairobi Safari Club harina ni tawa na kuothomithie hindio niguo mwaka mugima wena thiko 364 ni 364 kana 362 365 365 ri kamuthenya kamwe tu niguo ronagia mukaguo ni mwendete ni kumuoyo kamutwaraja. Why don't we make Valentine a continuity uria ngai yoiga endagai tondu ari othe magoka Valentine kuri kundu makaingira maheo grathi ya waini kuri kundu makaingira maheo muratina kuri kundu makaingira meke atia kuri kundu makare irio cia goro onamo matikainuka magakomo mikare riku oyo ni wendo tondu muthe ti Valentine ri kaitagikira nyina wa weru tutirakoma nyumba
Tiguitanga ningi. Nituthiete tuitanga. Kage utonga katari matigari manda. Ureci waraga gukenia mukaguo niguo gutonga. Watonga ukarira ku. Utonga ucio ukaurira ku, ukauhuthirira ku. Twakura. Ndikano anyita kihumo. Koguo nigetha athuri mahinyiririke muciiri ni mambe marorekana ni mekire ou. Aha, na tukinyirira hau oro hanini twauga uhoro wigie kugitira riu twoko uhoro wigie wendo na niho turi na ngwiciria niho hagithukitia maundu nyambe ngoroge kudirikania ate mwiroreri Jinland Housing Development Company Limited aya ni endia oma a migunda ni makurehire mugunda kuria mwena wa Kirima Mbogo na ya Athi Juja Farm na mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika town. Broti cia Kirima Mbogo ni cia 50 by 100 na thogora ni gatagati ga ciringi 250 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm cia 40 by 90 na thogora ni gatagati ga ciringi 250 nginya thogora wa ciringi 220. Jinland ni manyitanite na bengi ya Equity gukuhotithia kuriha broti icio kahora ugwika atia rutoro deposit ya ciringi 50 na icio ingĩ urihage kwambĩrĩria ciringi 11,000 na ciringi 11,000 oro kiumia na ciringi 2,700 oro o muthenya o kiumia 11,000 o mweri 11,000 o mweri na 2,700 oro kiumia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ukorwo wari ha broti yaku. Aigithia ni makiretwo mahiuhe ni tondu ni maigirwo rori ngima ya mahiga na migunda yo yothe ina title koguo niwe mucerere kiaranirie nao kugerera 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 252828 0724 252828 kana umachere wa vicini ciao kuria Millennium Petrol Station Githurai kia 44 farafaini ya Kameme Road. Jinland Housing Development Company Limited hoya portal affordable na hii urorio kugia na mbeca ici atia rege ndori na mbeca icio ciringi 50 kai wagithaka nduthie thini wa thimu-ini yaku na no wigwatire kana no wihotane ciringi 50 ugwika atia haria ha M-Pesa thi haria ha paybill na ihenya na wathi haria paybill utume kuri namba ya 800 8383 account name wandike kiugo jaza account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 ni gukorwo gikunengereria ciringi 50 itanarikia thiine wa ithaa-ini riri tukiri turathie na mbere na kwaraniria na Pastor Man Kush na rucini rwa muthe turario horo iye kuhinyirika kwa muthuri agitwirage kiria kirathie na mbere hena na message cia ni gucithoma thengio mwangi ati pastor ekuo muno ngwiciria ona ni urakimenya ekuo niki haria ukihitagiria ugithondeke umuthi no tuthome ndumiriri 3 na nigetha tukorwo tugikiria nigetha tukorwo tugigicokereria pastor Njoroge kuria Gwandaru uranjira ngugeithirie Man Kush ni wega muno makiria ni ageithika Njoroge Gwandaru Man Kush ya ni araigwo kigeithania na andu marakiuga wikuo acio ni aria mahotete kunginya ndingihotha gugithoma makirio the no ni tuguthoma ndumiriri ciganona na nigetha tuigue mathina maria ona warume makoragwo makigerera tondu riu ndirona torauga arume ni kwaga magite gukorwo makihingia uigiririki wao ringi nikio makoretwo makigerera maundu ta maya mothe no tugicokereria Recho wa Boy ni gukorwo arauga ati arawish ati couple no mathikiririe ndeto eno ni uhoro wa ma na educative urathomithia andu ndegete matuta uyu gabaka bawa ayo bawa ti baka uyu anjarikira baka etagwo kahunga wa miri no akigwa thiko ici wendo ni utoire aya tugucokera hau thiko ici wendo ni utoire no anjuri uguo thiko ici wendo ni utoire kahunga tutiko kero ni Man Kush twamba tuikirie tu tugucokereria Kameme TV. Ehi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Goko kwa mucio wa kigosho Kiroto we na kio ni ta mutumia nanda
kĩo kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra kĩgoco live band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. nĩ mũthekania ũrĩ gatũ Kenya handũ ya rũma akwĩgekaga ũgatheka ũkoneka rĩa gĩturi. Leo ya ikira mabuza ibyo gwari. Leo ndepoje kwa na jaga. Na kaenda kwandirira. Uwi. Uya kuminita. Akaji agacokora jaga tire. Akaguthire batiguru. Ikaingira ikimwena hoyo. Wĩharĩrie kuoneka rĩa gĩturi tondũ mũthee kĩhenjo ndaragũtigithĩria. Na wewe mana ari morotaga mũhuko wakwa. Mira jamanya mara ugaterere. Mũthuri epia karora hapo. Cungwa ya mũthee kĩhenjo Jumatatũ nginya wa gatano thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Katho cia mwanya nitwacokereria turagithie na mbere na gugiteretanga na Pastor Paul Kuria mwite man Kush ni gukorwo kinyetie ndeto mucie na no wega ukiariria andu eri atatu kimeremero ndeto iria iragituma muthuri athinikane ndeto iria iragituma mucie wage gukihanda nguga itemi ria muthuri ni ririko. Haya umwe ni macio turathi tukiaranagiria no athuri kweri uhoro ama ni magire hinya thiini wa micie matiaragia ni mathinikanire gugwikwo atia man Kush atiriri kihumo niguo mutongu ni mwathi wa mukia. Mutongu ni mwathi wa mukia. Uguo niguo Bible yugite thiini wa Proverbs. Mundu uri wina indo ri nethaga uria utari. Mutumia ena ngumbato cigana, ena chama cigana, ena marigo maigana me mugunda, ena nguku cigana nyumucie. Muthuri ri nikie nakio ti akamushara karia atakinyagia mucie ni uria koire roni. Yeah. Kuguo in real sense ni ara depend na muka muno ohoro-ini wegie kuria kurera ciana na maundu ma mangi na mutumia ngoya kire kamushara gake uguo ga chama emwe ni ahota kufidi twana nguo kinya ithe oragie twana atiri he no urakugurire yo ni na imagine we nyombo kiuria mwana he no urakugurire yo ya ne mami then ukoria twana tuingi uigere tuigana tukua ni baba athuri batagithia thoko ate matithia thoko kaguo ciendagio thoko kaguo itendagio kuria we aguraga ciake amona nginya ona kwigurira matakihotaga aniet niwe mutwe wa mucie na mutwe niguo wina hakiri na maitho manioro na kanua na matu si mutwe niguo wonagira maundu mangi tanjira mutwe ufirite kuonera mwiri uyu ungi tanjira maitho maugite ndikororera maguru na mahinge marikie wira ndu ria tugaga ni utuku ni maitho magakorwo moimirite wira makaga kuona ringi ona haha turi na kwena matawa ungika uguo nduma maitho maumira wira tanjira maitho ma muthuri maturite moimirite wira thiini wa gwake mucie ni athiaga wira no mutumia ndari akenera mushara wa muthuri ucio and yet we expect mutumia ni agucokia ni agucokia na wega akiri maruni maria ndirakuwa pastor akiri nigetha njake gwake andi mwakire nyumba njega kakari kikingia renda ndiretungumania nigetha tatia kwikira thiini wa 5% ya arume aria mareka uguo wikire thiini wa 95%. Aria moire roni na makenina na nginya kao matiamenyire kuria roni rwathirire no muthi hatire mushara no muthuri no muhaka thie wira nigetha hote gwika atia kuri haroni ku service roni ruria ndathi roni nigetha thukumire mutumia na rikorwo niguo mekaga uguo rauga riu na rikorwo tuthukumaga ni tondu wa atumia itu na rikorwo tuthukumaga ni tondu wa ciana citu ona tugithie kunyua
to ni ndiragiria mundu anyue. By the way, koherethu 10 koherethu etagwo ate eclectic eclectic iyo uguo koherethu bunjia koherethu 10 muhari wa 19 irauga atiri koherethu 10 muhari wa 19 na wira andu mandike ni ti mundu anumagiririe kiri ati uguthomete ha ni wira ucio tutikuruta na mundu ni kio njira mundu igana karamu na karatathi koherethu 10 muhari wa 19 iruga rirugagwo nigetha andu matheke koma riu na iruga iruga-ini no mwaka andu matheke nikio onaga tukirihwo mbeca nyingi maruga-ini nigetha andu magatheke imugakenia andu tugakenia andu ithui exactly no nyita taru jume no engire ndathi handu ruracio-ini na kiambu na wira waku utiuthike MC ni ngoragwo ndi MC uthio kenie ru andu gutiri undu ungi ni itangikirwa morire aca no nga kanitha kanitha ni turiraga niki tondu handu hathekagwo ni hariragwo iruga nirugagwo andu meke atia matheke haya na divei ikenagia muoyo divei ni ucuru aca divei ni cai aca no ikenagia muoyo wena kuga atia pastor ni ndandika na divei igakenia muoyo kenduge hau ndienda gukuteterithia nacio mbia ihotaga maundu mothe mbeca ihotaga maundu mothe andu aingi kan merirwo kanitha-ini ati mahoya mahotaga maundu mothe ndakugeithia kihumo athiriri ni ndaguthomera kiugo kia Ngai na tini nyandikite na ino ti writing yakwa aca irondekaga uguo ndikano anyita riu ri muthuri uyu mucii ndaracaria mbia iria ihotaga maundu mothe ndibei yo neno ri ndarakenyua koguo nginya ngoro yake ti ngenu maruga-ini ri ona ndari handu angigitwo tondu ndari kanyamu iruga ritagwo mundu wina kanyamu ti uthio ati ungitonga wona kandi cia mohiki na pre-wedding gwaku ungithina ona kiura gitigera ngithiagwo ona ukiinuka mundu ambaga kurio ni ngui yake yona giki giogore kire onaga hathara ku ndira kwira arume atiriri nigetha tuturie undurume muciiri Ngai ndaugite twandikwo mawira augite arathimaga wira wa moko ikira moko maku thi. Don't keep on looking for white collar job. You might have gone to university for good years doing the wrong course. Tondu nginya university niguthurirwo wathurirwo ta imagine Ngai akombete we mukulima ugathie kire ugathurirwo warimu ima hau no ahitania no wataya kiria etagwo for wasted years ni undu wa kutengerera kindu utambite kumenya purpose yaku tajira ko ni ndi makanika no jira ko ndi makanika igo gikaga atia Ngai ndarehe ngometa na ngara nigetha nyone mbia ongethakagia cuma irajiri ka kugire kuru buro kugire kuru no andehere na kihaburu mauiro ki na nie ndiobetwo oguo aca ni ndombetwo ni undu uria njikaga riu ya uguo njikaga niguo ngenagira na nie reke ngwire uigua ri sawa ni ona ingiaga ndireka akiri ngithimite-ini gwakwa by the way ni ndimiti nyanjirie kumihunjiria kana nguku kiaga kana ndinde ngiaria na ngui aya ni kuhunjiria nginya nguku muhunjia ugwika ate wagite gwa guthi kuhunjia wira uria urutaga wagite ndunaga bundi wa mbaũ ona ngiaga wira thia gwake agathukia giti nigetha njie gugiaka ringi nigetha akorwo ari o wira-ini uria wi wake njiri arume mwenda gukorwo mutegwikwo matharau thiini wa micii endagai atumia anyu endagai mundu ori atiriri ni kuri wendo no utuire gwake niguo gutari nioke gwakwa ona uria ukoragwo kuo ona hoi turakeinaga ndaci na my wife hau metha-ini twina inyatha we ni ndirahingurire rwimbo ni ndaigua rwimbo rukiina ndagucia mundu wakwa ndui nyumba turi ithueri ithuĩ tũrĩte twĩ gatagatĩ nĩguo tũroranagia atĩrĩrĩ anjũria atĩrĩrĩ nĩ rwa Ngai ndambũria arubamu ya Ngai ĩtagwo nĩ ĩrĩkũ rĩrĩa rwĩmbo rũtige ũrimũ rega kapande
Gaire are the studio eh. Amotige are the studio. Rumo. Shaitani rumo. Ni CD kuona tayari geto shaitani CD. Wewe tuthira mbere na gukiaraniria. We ndoro kugo wikuo. Wikuo? Wikuo. Kwaja rĩrĩa nyina atirĩ. Ndirathi toroka movie gaka gatathirĩte. Arathi arahoria TV. Haya. Anjĩra mũndũ wakwa. Ende. Yamuria nĩkĩ? Anjĩra ndagwĩka ũguo. Ndũngĩnyinia ũnyinie. Coka rega kũnyinia. Ndenda ũnyinie. Waigua ndio ndamina rwĩmbo rũrĩa rũrahoro. Thaa 11 na nuthu rũcinĩ ndaigua ngũthagũtha tondũ nĩacetaga thaa yake thimũ yake yagaba tũrĩ. Yes. Agũthagũtha anjĩra ũkĩra wĩthambe thaa nĩ ciakinya nĩgetha ũthiĩ wĩra. Nona ndokĩra wamwĩra ndĩhũrĩte kĩguũ kwĩgiria maguta nĩmo macio ũguo. Kwĩmota gũkũ ũguo arũme matiaka maguta ciero ciagĩrĩirwo nĩ gũthigina. Rĩu rĩ sawa ngĩrĩkia ũguo ka breakfast ndakagũtha anjĩra reke ngũhingũrĩre gate. Mũndũ ũcio nĩ tũthũraine. Ndaumia ngari sorry ndigũkwĩrĩte nĩ ndĩ ngari. Ndaumia ngari anjĩka ũũ. Anjĩra ndirauma nyũmba itonete ũrĩa ũreka. Koguo ona wothe ndĩreka rĩ ndĩrenda kũmũ praise tondũ ndirathi gwaku ndarĩkia. Ndĩrathi gwakwa. Twarĩkia program ĩno ndirathi gwaku. Kana kwa mũcai producer witũ. Ndirathi gwakwa. Ngũkora ũ? Mweterere kwanza. Mutumia wakwa. Koguo njĩre nginya ũndũ ũrĩa othe mathiaga kanitha. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwanja gwaku ũthondekete. Gwaku kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩritũrũ heaven. Andũ angĩ moigaga atĩ ndingĩikara nyũmba nĩ mboekaga. Ũkũmboeka atĩa gwaku nyũmba? Ũmboeke gwaku nyũmba. Never. Wewe ndio mwaga matingĩhota akwaca gũtukithia. Kwa saidi atarĩ wĩra mũthenya mũthenya. Ndangĩhota gũtukithia mũciĩ. Nĩ ona kĩrĩ thaa njagaga. Cia mawĩra marĩa ndĩ namo nyũmba. Nĩndĩrenda kũbundithia gĩkĩ nĩndĩrenda kũrora haha nĩndĩrenda gwĩka atĩ haha nĩndĩratĩkĩra attention kana ka my brother ka my son karĩa kanini twĩ ndũgũ mũno getagwo Wairimũ karenda gũka cienda-inĩ ciakwa nĩ he ũndũ ndĩreka na computer rĩngĩ ndĩ wabici gwakwa nyũmba na no studio ĩrĩa njĩkagĩra maũndũ makwa nĩarenda gũka kũingĩra nĩndĩramuoya ngamũruta nja ngacoka ngamũtigĩra akanja ndekwenda katuni ya TV ekwenda katuni ya thimũ ke thimũ ikara thĩ hau. You know all this kind of thing. Ukirora thaa-rĩ nĩ thaa kenda. Cikinya thaa kenda-rĩ ngahũrĩra wa mũkami. Amomika. Weha amũkami akanja ndĩ gũkũ mũciĩ ngamwareke ninge ngagerera ha Njũbi ngambatĩra ha Matheri ngathiĩ kwa mũkami. Tukaikara na wa mũkami hau tukarĩa story ngarĩkia story ngacokera harĩa ngũgerete icio 6. Ugacoka mũciĩ. Ngacoka mũciĩ. Because I have made my home a little heaven. Mutumia wakwa akiuma wĩra agakora ngĩona news. Ne barabara nĩ aranjĩra baby ũrenda kũrugĩra gatũ ũmũthĩ. Amara atĩrĩrĩ ndĩrenda gakima. Akanja atĩ ũkũrĩa na kĩ? Akanja ngũrĩa na ngũrwe. Ngwenda kanyama ka ngũrwe. Akanja kĩ atĩrĩrĩ njoera kanyama ka ngũrwe. Niĩ njũke thondeke. Na rĩmwe athuri matitũmagwo. Athuri matitũmagwo. Watũmagwo nĩ nyũkwa wĩkĩhĩ nyũkwa nĩ mũthuri. To nyũkwa nĩ wagũtũmaga wĩkĩhĩ-rĩ. Agũtũmaga watũmwo nĩ nyũkwa watuĩka wa mũirĩtu. Ndũgategera. Wathirwo nĩ nyũkwa nginya mĩaka harĩa yakinyire. Nyũkwa atiga gũgwatha tondũ no mũhaka wathwo. Ũkĩoywo nĩ mũkaguo. Athiĩ na mbere. Nginya rĩrĩa mũgakua. Ũtiĩ kũnja atĩ mũthuri ndathagwo. Aiko mutumia waku ena respect yaku-rĩ kũrĩ ũrĩa angĩkwĩra ũmwĩkĩre. Tarĩu nĩ ũrarehe mutumia waku agĩthĩnja ngũkũ.
Ngũkũ ciakwa cikaraga handũ igũrũ bakoni-inĩ. Apate bakoni-inĩ anyite gĩcogo arũrũke nakĩo na gũkũ thĩ oke thĩ wĩra ũcio ndingĩreka nyina waro wakwa arute. No. Akwa arenda kũrĩa kagũkũ ngambata igũrũ nganyita ngũkũ ngaharũrũka thĩ nĩ thĩnjire maĩ me harĩa nja harĩa ngui ciakwa irugagĩrwo nĩho njigĩrĩire maĩ tondũ nĩ riko rĩega. Tobokia ngũkũ guta ngũkũ tinangia ngũkũ ona nyina no angĩoka na ĩthĩnje andehagĩra metha-inĩ na chopping board na kahiũ ndinangĩria ngũkũ ĩyo. Rĩu nĩ anjatha kadiratinangia rĩo nĩ neighbor. Nĩ yaku na nĩ ũrarugĩrwo. Tarũ ira ndĩrarĩke na ngohu nĩ tũrĩ mũgũnda harĩa magumu. Kũndũ gũkũ kwĩna kamũtu kega mũno tũrĩaga gakima kũu ndĩragũra mĩtu kenda anga 10. Yes. Agakima ga kũu ndugĩirwo nĩ mũtumia wa my brother ngĩiguaga kega. Na ndinera mũtumia wakwa ndo nakwa nacio. Rĩu rũcinĩ ndokĩra atokĩrĩte ndauma ndacigĩrĩra handũ egũkĩra acione. Ona njikarĩte handa akiona ka message gake. Ngai mora ndeheire na ndũngĩnjĩra. Kamwera ndokaumire ndamwera atĩ ndokauma mũciĩ itokĩte. Ndokauma itakinyĩte. Rĩtia ndakinya mũciĩ kamũkĩte. Kaniĩ ndĩ wa saruni. Nĩkũiga kaũndũ kamwaki gaka endagai. Toni nĩ njũĩ nĩ ndĩrakũra brother. Nĩguo. Na ndĩrenda ciana ciakwa citikanone ndĩrateca nyina ũndũ ikandeca ndakũra. Kũu nĩgetha mũthuri ahote gwathana gwake mũciĩ nĩ ambende mũka. He andũ hangĩ wauga atĩ andũ anga kũhũranĩra thimũ tatigane tũgũka hau andũ amwe matiũkaga nĩ possible. No nĩ tũgũgĩũka hau atĩ mũthenya. Okay. Haya twambe tũthiĩ harĩa he Jinland na ngũmenyithia atĩ Jinland Housing Development Company Limited nĩ endia a mĩgũnda. Rĩu nĩ makũrehire mũgũnda wa kũrĩa Kĩrĩma Mbogo na ya Athi Juja Farm. Mũgũnda wa Kĩrĩma Mbogo kilomita 25 kuma Thika town mwena wa 14 Falls. Brother cia Kĩrĩma Mbogo nĩ cia 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250. Nacio brother cia Juja Farm ni cia mũigana wa 40 by 90 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 220. Jinland nĩ manyitanĩte na bengi ya Equity gũkũhotithia kũrĩha broti yaku oro kahora. Ũrabatara kĩ? Ciringi 50 tu deposit na icio ingĩ ũrĩhage kwambĩrĩria ciringi 11 o mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Aigithia marakĩrwo atĩrĩrĩ kwĩna rori ng'ima ya mahiga. We wagũra broti ũkanengererio kĩ? Rori ya mahiga. Na mĩgũnda ĩno yothe ĩna title na no waranĩrie nao kũgerera 0742 819000 kana 0724 252828 0724 kana ukimacera kule Millennium Petrol Station Githurai kia 44 kurigania kana farfraini ya Kamiti Road. Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable na no ngũnengera 50 uthie wabe wige deposit urihage riu o kahora ugwika atia thimu-ini yaku na ihenya harĩa ha M-Pesa uthie harĩa ha pay bill utume kuri namba ya 800 8383 800 8383 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 na nĩ kwĩhotanĩra ciringi 50 itanaumĩra ithaa rĩrĩ tũrĩ na Kush ciringi utume kuri 800 8383 account name wandike Jaza utume ciringi 100 peke yake. Kush yes watiriri tera uria mucai amenyera ngari yakwe kurihirwo moto kiria hau ni ndirero haha mucai na ihenya muno makiria ngari yakwa iyo ngari ya Kush KCE mathi marihire mathi uthi urihe tha ici na akurigeta gukorwo githe agirwo kwa sawi kara akirora uria maundu marathi yes ndoke tumane ni atumane ona agirirwo guthie okorwo ndakona mundu agutuma ino ingihurwo fine amenye no kuriha no ujitire haya reke nitũkũmũtũmĩra nĩkĩhumo makoneganĩra haha andũ makĩonaga nĩndikwenda ũhoro ũcio wa gũkorwo ngĩhinyĩrĩrio haya nengera SMS iyo tũgĩthiaga na mbere na nĩgetha nengera SMS iyo nĩgetha eke atĩ oro rĩu nĩgetha akorwo akĩmĩtangĩkĩra niĩ ndikwenda maũndũ macio reke ndĩmĩnyitĩre arĩmi ndĩnyitĩre ĩni hana ũguo nĩgetha rĩu haya nĩtũgĩthiĩ na mbere rĩu rĩ andũ rĩ woiga andũ no mahũranĩre thimũ atĩrĩrĩ kuhurana thimu ri na tũthana hwainĩ the communication when am I supposed to communicate with my wife I'm not so busy I'm not so busy kehumo ati ndingĩhota uikara ngĩaragĩria my bay your bay
You get what I mean? Na keti so busy. No ni kuri andu so busy. Tondu ekoro raruta wira wa sogiri. Igukua makoni okipakaga rori iguru ri. No ndugithe ona okipako pakeri to ni rutete wira ucio kuri eriento ri na kwa ungari. Eni. Na ikuru. Ni na ikuru ni kwa wanakuwa indo. Twamitaga cogi. No na mbembe iria cikoragwo cibangĩtwo kuma thĩ nginya oro kũu niĩ njũĩ kũbanga nyamũ icio ũrĩa ũtarĩ wona kwambatia tũkĩinaga haya koguo tũkũhunjia na kũbokera mboga kĩna ngobu nĩ atĩa brother katũimĩte kũrata tĩri wa kĩo tũci atĩ ndanjirie kũu ndaciarirwo ngĩanjie kũhunjia nĩguo ndũ mona ngari yaku rĩrĩ makauga ngai kaĩ ngari yako na hakatarĩ gũthũkũma ũgathũkũma nginya ũgakinya hau Ngai akĩrĩ mwĩhokeku brother Ngai akĩrĩ mwĩhokeku na ndericũkagwo raiga aiga nĩ ekũrathima wĩra wa moko ũguo nĩguo ekaga nyonaga nginya andũ arĩa mahandaga mahũa barabara-inĩ marĩa tũgũraga tũgĩthiĩ mũndũ ũcio ndarĩ na mũgũnda hau ti hake no he tũĩ agatake advantage akaria na kanjũ mũndũ ũcio akandĩka andũ ta 10 no we wetereire nginya rĩrĩa Uhuru agakũhũrĩra thimũ ũtuĩke assistant minister ũtuĩke assistant minister kũ Rĩngwetangĩrĩra ũtegweterera onake kĩna mbarĩ yao ona othe matakĩrĩ wĩra githĩ ndionaga mũkiuga atĩ ũngĩona mũndũ ũcio agĩtwĩtĩĩra bara na ũngĩona brother ciake nĩ ikoragwo itarũkangĩirwo no akũra niĩ ndathũkũmaga nĩgetha ngũrĩre my brothers gũtirĩ niĩ ndĩ na family yakwa twarerirwo nĩ maitũ twakinya harĩa twakinyire rĩu tũkiumanwo na maitũ na ithuĩ rĩu tũgĩtigana mũndũ athiĩ akahangire family no ti makĩrĩo nĩ thĩna na makue ningĩ ndĩ muoyo aca korwo wa gũtuĩka ũguo ndiĩ kana wanyita no tũcoke haha nĩho hena ki amwendage. First Peter chapter 3 verse 7 yirega o taguo na inyue athuri tũraniai na atumia anyu tũraniai again is present continuous tense tũraniai na atumia anyu kũringana na ũrĩa mũĩ arĩ wega okorwo ũĩ wega nĩ kũinagĩra mũtumia waku tũrwĩmbo hwaĩ-inĩ thiaga ũkamũinĩra kahena thĩna ũrĩkũ ona we ũtarakĩrwo tunge na ũraina twene ũraina tũrĩa tũinĩtwo ndiratũire ngwetereire mũnyeni atĩ tũikanie ũkaigua mũtumia kũrĩa ndũkĩrĩkie ũtakĩwĩ hangĩ nginya mũngĩgĩtara ũrĩkwĩra mũnyinagĩra tũrĩmbo tũingĩ na ndũrĩ ona kamũrĩkagia ũkaina gakũrũ ga wanjikũ atĩ mahũa makwa makĩhoera moko ngwetereire Okacoka ukanyita ukaina ka wa mũirĩtu wakwa wĩtagwo wa mũyũ ũinĩre Ngai mahĩndĩ mataneka atĩa matanaroga mutumia hau no ti mutumia athiĩ atinde akĩina kanitha nyĩmbo 44 akĩinĩra pastor na andũ a kanitha harĩa mbere acoke gwakwa burĩre na rĩngĩ ona ndigũthiĩte kanitha nĩngũmũria ciũria igĩrĩ watinda kũ tuma na kĩũngano nĩkĩ mũgĩkaga tũinĩte mũno mwarĩkia kũina mwaheo kĩ twaheo soda na mũgate nuthu ngeta mwana Johnny ũka gira soda igĩrĩ na mũgate mũgima ciake kawe ciake soda mũgate ũkarehwo hau nĩ mwana ngaurenga maita maya merĩ ngoria mũtumia ici nĩ soda cigana igĩrĩ ici nĩ nuthu igĩrĩ kĩũngano kĩu mwatinda waheo kĩ soda ĩmwe na nuthu rĩu niĩ ndĩrakũhe soda igĩrĩ na nuthu igĩrĩ anjĩrĩria kũnyinĩra harĩa ũkũgwetaga Jesu ũkangweta harĩa ũkũgwetaga Dio na Ndithi ũkangweta na nĩ wĩke ũguo na gũkũ nĩ gwakwa wĩke ũguo nyinĩra ũkĩnyĩrwo kĩa hinya thabi bũrĩa ndirwo nĩ mwathani ti mwathani ndakũra weherie mwathani weherie Jesu wĩkĩre rĩtwa rĩaku no arĩkia ũrĩa ici no ndakwamba kũrĩa ona kũrĩa atanakĩamba kũrĩa tarĩu tũtirorete campaign nĩũkũmona me ũkorwo makĩhiũria nĩ cia wa matangi ndaigua wa matangi tondũ nĩwe seneta wakwa nĩ cia wa matangi ũrĩa ũtakwenda wa matangi arute maitho ekĩre mondo wa matangi arĩkia kũhĩtũka acokie eheria wa matangi rĩu ĩkĩra rĩtwa rĩakwa nikano anyita let me tell you nona wana ũcio nĩguo wakaga mũciĩ andũ mendaga ũgima wa kĩ niĩ kwanja itakĩrĩ mũgima niĩ nĩ ndĩ ciĩga cia mwĩrĩ itarĩ ciarutirwo
Naigiteo. Ndikukiria ni iriko. Ndukorie ni iriko. Okoe mundurume ndukorie ni iriko. Ni mundu atie kunjira ati. Ndenda wana ucio nyumba. Yes. Ndenda wana ucio nyumba. Aha. Ona wenda akenda gacai no jina wa ruto ni ndiendete cai arekira gatubia gake aroka nako gatubia gake karuge wega ndakara ugu ndarigo igaka nguo ya ati mwathani ndera nyina wa haya cai ni muhiu reiki akiara aje reiki akiara cai wakwa ndake mandu gikirio gikirio no ne hoi majira njega muno ya kumurahe cai no ndenda kumikira art in it riu no kana cai ucio ngi araigire haha ndaraiga haha torecio na gundi kuigia ki no ndirabatara go uriku ucio waku wana ucio turawenda nyumba ni wonanagia wendo gatagati ga couples ungienda guturia mwaki wa wendo ri ta turawika mukaguo uria wekaga ukimuha tia kumurehera u headmaster nyumba na uborithi na ujesi no ugithii kumuha ndwari na ujesi ndwari na headmaster no amutengeragia muno kwanza ona kukereria rikaraga ndorika oni wenyo mwakiria nini ende itona twakera wonyita ngohe eya riu ni gutwarana magutu-ini na kuria heni hari uri kanyitira ati no ndungi rura mutumia waku mutikara yogo muci mutengeragie nyo hau kunyumba hau karuga iti karuga metha akehitha mweno agacoka uguo na ti haro mwinayo no kuria mwa kwa meciria cia tumia seriousness wake ni ndukandehere kanitha nyumba kanitha twara kanitha-ini ya otorejeraga muthuri tia gutwarira mukaguo uriu twara kirabu wakinya nyumba that's another government is another territory na kwina mundu uri wathanaga ku kwaja nuona ici thimo ici thukitie mici ukira ngoma ucio muthuri ni akinya nyumba wonage ikare nake mutumia bandire nake na yake natio barandikanira ku tio mauti matirari eri o mundu biashara ciake mundu biashara ciake mutumia araria na John wa makara wendagia makara na kamubi biararia na Jerry gacai kare kama sava gacai wira-ini nyumba nita ngoma misi ndigukiura nake mwana haria na yake nake ni game kari uigwe mwanake shit fuck nyumba gwakwa Ngai Jehova ateripotige kihumo yes gwakwa kai maundu macio mangioneka never niyo nderie ciana ciakwa ciothe ciana cianyu mwacirehe gwakwa weekend iria ciukaga thimu mundu atigwo ngari-ini yake gwakwa tigwo uka na thimu mwana atinde gite-ini eguka gwika ate kungeithia kana gwika ate thimu maundu ma thimu ikarai namo kwanyu gwakwa ni moke mahambirire iti coya negene coya nginya amuhure thimu toka imwe mundu mwana wake kiu nikio gikeno kiria ndirenda that's the joy that I want not too seriousness ucio ni njehereria uborithi nyumba ni jeona koi mutumia na wisabucibu itura-ini tigwa kwa nyumba gwaku no wikiria I'm the boss you're the boss weno mutu haya ndero bahina baitone mathiu makushtu ndigotha uko tugithie na mbere koguo misi ni kurugama na athuri matia kuhinyiririka ikirugamite mingi gukire misi na gikeno brother gwikora muthuri aragia kaiguo kuria guta misi itari na gikeno katari ku riu nie ndiagira ni magoka counseling to ndi marihagia 4,000 Bruce Spring kwa tayari gikeno koguo mathina mao ni magutonga asira ya mkizi bahati ya mvuvi woka counseling ne girisio na jiga counseling icio dikiragia inya digiheana 5 appointments in a day just 4 to ni ndenda ndarikia girisi 16 na ni menyera guhuthira mathaa maya matigara Viraga, ugira wirorerio. Wirorerio ndakera ni uria tuikaranagia nawe. Gai gukoragwo muso serious. Raha jipe mwenyewe. Wakua no ora.
Sunday ugoka Bruce Spring ni ukagora nguhunjirie kanitha-ini muthenya wa Friday ukakuria Sport View Kasarani nikuo kate mweri 13 twikuria mwena wa Safari Club mweri 14 ndikuria Rainbow namba yako ya thimu ya gutuma mbia tiako flash 0723 905852 0723 905852 na nitugukorwo hana kihumo hindi kugu tugakoragwo baigwe ni ndiroka ikaraga thi thiini wori muria wothe njaragia ri ni haumaga ogima ore thiini wa wana uria wothe mwekaga ri haumire kana mucai arori atiri urarihia atia no cie ukirehe mundu wake marihio nie ti ndirarihia nie ni kuri hondihitwo ni mikawa marihio ko menyere hau nie ndire aya we wathi gukora promotera wira ndiga kuria ngakorwo we wathi gukenia ni na nginya thaa 3 cia utuku nigetha ithaa riri mwe ria muinuke na aria magatigwo riu tani tondu kuu guothe ndirathi nie ndirainuka aya karara ku ndo nie ndihitwo na ngaheo rumu koguo ni ugathie na nyina wa Eru tomwaga tuthi na nyina wa Eru ai asa ningikoma ndi nyika thank you for makiria Werori wa Kameme TV nitwakena muno man Kush ndio gutwarĩria ya murathime thank you na ndona keto muga wangeci agikari uria ari mundu mwe ikara na gikeno tuikara na gikeno ona andu akwa uria tho manjirораgira ni gikeno githeri na ithu tutire buruga na tutirumanaga social media-ini turi agima makiria ma hau in short we don't trade insults thank you how ni hega muno krathimo ni Ngai amen wajira njukire ni ngukira na boikari horo hau aya ketombe tuikirie nigucokereria na tuthii kuria matura-ini tumana man Kush no akigwa na ni ariganiro ogata kanitha weta gwatia Joy Center kuna koragwo Bruce Spring Hotel na Bruce Spring Hotel ni mukawa munene twina kila kindu kuu twina rumu twina swimming pool twina arena twina inyothi na twina gym twina sauna twina jacuzzi aya mukifagite tukabagite muno mundu arikia githomo ni sawa thank you ono bypass wetagwo Sahara no witu ku tutihunjagia ni guthina mwina indo no wega thank you Ndio pesa yaku na ihenya ni gucokereria na gukuhe pesa yaku thi haria happy bill ni tondu jaza ni megukurengereria kimanji gia ciringi 50,000 haria happy bill wandike 800 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 peke yake ni gukorwo gikunengereria ciringi 50,000 waya ukorwo niwe ukwigwatira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi oguo witikire gukorwo ukigeria munyaka waku na waya ukorwo ariwe ukuinukia ciringi 50,000 rucini ruru rwa umuthi na ngumenyithie tukiumagara na man Kush Penta Mabati Factory hino ni kambuni ihetwo ngerenwo ni gutongoria mwena wa igithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati na ikaheo kiheo kia Excellence Award 2019 mabati ma Penta ni magikiro kia iguru ni tondu mena warranty ya miaka 10 nginya 5 miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite ningine mathondeka mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi na makurehagira mabati o haria ukwenda waheana oda yaku thutha wa thiku 4 ukareherwo mabati riha 50% deposit na ciringi makinya mabati gwaku ningi no urihe na installment nginya ukarikia na warikia makurehere mabati kimaririe kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no maandikira email kugerera sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta tukirie tugucokereria Thank you.